tena. Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Maserafi wako mbele zako Mungu, wazikabidhi heshima zao mbele zako. Wanalia, mtakatifu ni wewe Mungu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu, nasi twakuinua. Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Uinue Bwana, Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Makerubi pia wako mbele zako, hata nao wazikabidhi heshima zao. Wazivua taji zao za dhahabu, wakinama, mtakatifu ni wewe Mungu, nasi twakuinua. Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Tumuinue Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Sema Bwana, Bwana, Bwana umeinuliwa, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Inua Bwana, mwambie ameinuliwa katika kiti chake cha enzi. Asubuhi ya leo tumuinue, maana yeye pekee ndiye ameinuliwa kwenye kiti cha enzi. Makerubi, maserafi, hata wazee wale 24 wainama mbele zake, wanasema yeye ni mtakatifu. Nasi tuungane tuseme yeye ni mtakatifu. Asubuhi ya leo twasema wewe ni mtakatifu. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Twakuinua Bwana asubuhi hii, twasema umeinuliwa, twakuinua. Oh yes, we worship you Lord, in Jesus mighty name. Tunakuinua Bwana kwenye kiti chako cha enzi. Tunasema wewe ni mtakatifu, wewe ni Bwana, wewe unaweza. Oh yes, in the name of Jesus we worship you Lord, we give you praise. Hallelujah. Worship the Lord this morning. Mwambie andamasi in the name of Jesus. Hallelujah. We give you praise. Oh yes, we worship you. Hallelujah. In the name of Jesus. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Sema nafsi yangu ya kungoja
Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũguo nĩguo tũroimbũra rũcinĩ rwa mũthĩ Jehova Ngai torĩa arakĩri metagĩrĩra gũkie Jehova Ngai Baba ithuĩ na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ nĩguo tũgwetereire Jehova Ngai twakwambararia tũiga wĩ Ngai mwega tũiga wĩ Ngai mũtugi tũiga wĩ Ngai mũigua tha gũtirĩ ũngĩ tawe na gũtikagĩa Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe rĩtwa rĩaku rĩna hinya gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe ũthamaki waku nĩ wa tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũthamaki waku wĩna hinya gũkĩra mothamaki marĩa mangĩ mothe na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthĩ tũkĩte mbere yaku tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthĩ tũkĩte mbere yaku tũgĩkũinamĩrĩra tũkiuga wĩ mwega Mwathani tũkoiga gũthera nĩwe Ngai Baba rũcinĩ rwega tũkoiga igũrũ na thĩ ciũrĩtwo nĩ riri waku mũthenya ũyũ Jehova Ngai tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku tũgĩcokia ngatho tondũ nĩ tũkuonete mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani nĩ tuonete hinya waku Ngai Baba ũkĩruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai nĩ tuonete thayũ waku Ngai Baba ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ Mwathani nĩ tuonete Ngai Baba tha ciaku o rũcinĩ Mwathani tiga nĩwe Ngai Baba ũrarĩ mwena-inĩ witũ nĩ tũngĩratuĩkĩte gũthira Mwathani no tũracokia ngatho tondũ nĩ thiĩte na mbere na gũtũnyitĩrĩra o mũthenya amũkĩra ngumo rũcinĩ rwa mũthĩ amũkĩra ũgoci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rwa mũthĩ tũkĩhoya kũririkanwo nĩwe na kũiguĩrwo tha nĩwe Mwathani Ngai Baba twacũthĩrĩria mĩthiĩre itũ Mwathani twacũthĩrĩria mĩkĩre itũ ya maũndũ Baba twacũthĩrĩria maũndũ marĩa matũrigicĩirie Jehova Ngai toguo twaina Mwathani Ngai Baba atĩ tumĩtwo thutha nĩ nduma nene Jehova Ngai Mwathani Ngai Baba tũtirĩ hangĩ tũngĩũrĩra tiga harĩwe Mwathani Baba twakũhoya ũngĩtũririkana rũcinĩ rwa mũthĩ tũrekere mehia maitũ Mwathani Ngai nĩ tondũ nĩma nĩ tũkũhĩtĩirie Baba nĩma nĩ twĩhĩtie Jehova Ngai gũtirĩ ũndũ mwega twĩkĩte mbere yaku Mwathani watũrora Ngai Baba na moko maiyũrĩtwo nĩ thakame Mwathani tĩri witũ Mwathani Ngai Baba ũrarĩra nĩ ũndũ wa thakame iria ciitĩkĩte Mwathani woi Ngai Baba tũririkane no tũiguĩre tha Mwathani Ngai Baba ũngĩaga gũka Jehova Ngai tũtirĩ hangĩ tũngĩrora Mwathani gũtirĩ kũngĩ tũngĩthiĩ Jehova Ngai woi gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtũteithia mũhuro wa rĩo Mwathani na nĩkĩo tũrambararia maitho maitũ na kũrĩ we Baba rũcinĩ rwega nĩ tondũ nĩ tũmenyete ũteithio witũ no umire kũrĩ we Jehova Ngai gĩtũrekere no tũiguĩre tha Mwathani kũrĩ maũndũ maingĩ ngo maratũcukĩra mbere yaku rũcinĩ rwa mũthĩ ona tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani no ararũgamia mahĩtia
maitũ na mehia maitũ mbere yaku Mwathani, no aratũthitanga mbere yaku kĩroko kĩega Jehova Ngai, na nĩguo twahoya Mwathani Ngai Baba, ĩnĩ legal ground ĩrĩa ngomena rũcinĩ rwa mũthĩ igũrũ ritũ Mwathani, twahoya ũgĩtũiguĩra tha Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twahoya ũgĩthuthuria ngoro citũ ithuĩ tũkire Mwathani, mehia marĩa mothe mehithĩte thĩinĩ wa ngoro citũ, waganu ũrĩa wothe wehithĩte thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, ona ũrĩa Ngai Baba mũnini atĩa Jehova Ngai, twahoya ũgĩtũtheria na hinya wa thakame ya Jesũ Kristo, twahoya ũgĩtweheria kũraihu na ithuĩ Mwathani, na nĩguo tũhote gũkũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩguo wĩtĩkĩre mahoya maitũ Mwathani, na nĩguo ona ũgĩtwarĩria na kiugo gĩaku Jehova Ngai, gĩtuĩke gĩa kuona handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Baba, nĩtwakwambararia na nĩtwagũtĩĩa, twoiga wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi, hinya waku nĩ mũnene Mwathani, woi Baba nĩtũbatarĩtio nĩwe Baba, tũrĩ arwaru ngoro na mĩĩrĩ Jehova Ngai, mĩciĩ itũ nĩ mĩrwaru Jehova Ngai, athuri nĩ arwaru Jehova Ngai, atumia nĩ arwaru Baba, ciana citũ nĩ irwarĩte Mwathani, gĩũke Ngai Baba ũtũiguĩre tha, gĩũke ũtũhonokie Jehova Ngai, may you deliver us this morning my Lord, may you heal us this morning King of glory, meciria maitũ nĩ marwaru Ngai Baba, na nĩkĩo maũndũ marĩa tũreka Mwathani Ngai, mena magigi mbere yaku Jehova Ngai, kũragana gũtuĩkĩte ta kaũndũ kanini Mwathani, woi Baba tũiguĩre tha, tũririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, tũtirĩra gĩthithi gĩaku Baba, nĩguo kĩeha gĩthire Jehova Ngai Baba, nĩ tondũ twĩna kĩeha ta bũrũri Mwathani, Ngai Baba bara-inĩ citũ waganu waingĩrĩte kuo Mwathani, atĩ ũkiumagara ũroimagara na guoya Jehova Ngai, ũgĩthiĩ ũrathiĩ na guoya Baba, may you remember mercy this morning Lord, may you remember mercy this morning Father, Ngai Baba tũiguĩre tha, nĩ matumĩtwo thutha nĩ ndumane na Mwathani, ciana citũ itiratũhe thayũ Mwathani, marorũra kũrĩa guothe matwetereire Mwathani, kĩrĩa twĩnakĩo magatũtunya Jehova Ngai, mĩoyo itũ magatũruta Mwathani, oi Baba tũiguĩre tha, tũiguĩre tha twagũthaitha Mwathani, tũiguĩre tha twagũthaitha Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩtwacokia ngatho Mwathani, thank you tondũ wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ Mwathani, ũgatwĩtĩkĩra mehia maitũ Mwathani, twamerira Jehova Ngai Baba, atĩ wĩ mwĩhokeku nĩ ũgũtũrekera Mwathani, nĩtũretĩkia Ngai Baba nĩ watũigua, nĩtũretĩkia nĩ waigua kwĩrira gwitũ Mwathani, na nĩ ũgũtũhonia Mwathani Ngai Baba, nĩ ũgũtũhoneria bũrũri Jehova Ngai, nĩ ũgũtũhoneria mĩciĩ Mwathani, nĩ ũkũhonia athuri Baba, nĩ ũkũhonia atumia Mwathani, nĩ ũkũhonia anake na airĩtu Ngai wakwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩtwakwambararia na nĩtwagũtĩĩa, twacokia ngatho nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani, we waheanire mwana waku wa mũmwe, agĩkua nĩ ũndũ wa mehia maitũ Jehova Ngai, ona rĩu ũratwĩciria wega Mwathani, ona rĩu tumĩte wega-inĩ waku Mwathani, ona rĩu tũreka ũrĩa tũrenda Mwathani, ona rĩu tũrathiĩ ona njĩra iria tũrenda Baba, ona rĩu waganu waingĩhĩte Mwathani Ngai Baba, no ũratwĩciria meciria mega Mwathani, gĩtũririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke thakame ya Jesũ Kristo ĩyo yaragia wega gũkĩra thakame ya indo iria ingĩ ciothe Mwathani, yaria wega igũrũ ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tũririkane Mwathani, tũiguĩre tha twagũthaitha, tũracokia ngatho Mwathani,
nĩ mbura ĩrĩa yurĩte Mwathani. Twĩna mwĩhoko atĩ na nyingĩ nĩ kura Mwathani, na ĩgũkorwo ya kĩrathimo Jehova Ngai. Mĩgũnda itũ nĩ ĩkũgĩa na irio Mwathani, mahiũ nĩ mekuona gĩa kũrĩa Jehova Ngai. Nĩ kĩeha kĩingĩ Mwathani, mũndũ ũrĩa wombire na mũhianano waku Jehova Ngai, ũkĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni Baba, ũkĩmũiga thĩinĩ wa presence yaku Jehova Ngai, atĩ nĩ arakua nĩ ng'aragu Mwathani, na nĩ watũheire hinya na wathani Ngai Baba igũrũ rĩa indo ciothe ciĩ thĩ ĩno Mwathani. No nĩ gũkinyĩte handũ Mwathani, ũũgĩ witũ Mwathani, ũmenyo witũ Ngai Baba ũgatuĩka wa gũtũnina nginya tũgakinya handũ tũgakua nĩ ng'aragu. Tũiguĩre tha rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, twoiga wĩ Ngai mwega, twoiga wĩ Ngai mũtugi, twoiga wĩ Ngai mũigua tha. Thengiũ nĩ ũndũ wa wega waku, thengiũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku, thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo Mwathani Ngai Baba kĩrĩa ũtũharĩrĩirie rũciinĩ. Reke kĩngĩũka kĩhonie ngoro citũ, reke kĩngĩũka kĩhonie meciria maitũ, reke kĩngĩũka gĩtũcenjie Mwathani, na nĩguo Ngai Baba tũcoke njĩra-inĩ ciaku cia ma na cia ũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũteithie gũkwĩhoka, tũteithie kwĩnyihia Mwathani, tũteithie gũtongorio nĩ hinya waku Mwathani, tũteithie gwĩtĩkĩra Roho waku Mũtheru Mwathani, nĩguo tuonie njĩra iria tũkũgera, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũkinyĩte mũico. Ũratwĩra Mwathani Ngai Baba thĩinĩ wa Proverbs 3:5 Mwathani, atĩ Ngai Baba, we stop leaning on our own understanding, O King of Glory, that we commit all our ways unto you, dear Father. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũremetwo Mwathani, tũteithie Ngai Baba kũ-lean on you, dear Father, gũ-commit all our ways to you, dear Father, na nĩguo tũikare na thayũ, na nĩguo tũikare na gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, rathima mũndũ wothe ũkire Jehova Ngai, thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, nĩguo twarie thĩinĩ wa bũrũri witũ Baba, nĩguo twarie thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩguo twarie thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, na nĩguo Ngai Baba ngumo na ũgooci igũcokerere Baba. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twanyiha mũno, twoiga wĩ Ngai mũnene, twoiga wĩ Ngai mũtugi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, amen. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike
Thank you, praise team. Tumahorera ruherenge. Yes, ni matuinira wega. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩrĩa tũhoyagĩra ciana. Ciana ciothe ciũke, tũrĩa tũnini no tũrehwo. Ona arĩa tũtarona no moke tũmahoere. Watoto wote na tũgũtongoria nĩ Elder Kimani. Thank you. Watoto waendelee kukuja. Na nĩguo tukakinya arĩa tũtarona no moke na hatirĩ na thĩna nĩgetha tũkĩhoe twĩ hamwe. Okay. Mũrĩega ciana? Ciana mũrĩega? Habari yenu? Okay, kabla tuombe, tutanahoya. Nĩngwenda twĩrute ũndũ ũmwe. Na ũndũ ũrĩa ngũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, possessing with understanding. Atĩ ndoiga atĩa? Possessing with understanding. Kwa Kiswahili tutasemaje? Kwa Kiswahili tutasemaje? Kunyakua. Nasikia ni kunyakua. Kunyakua kwa hekima. Understanding ni nini? Ni hekima.
ama knowledge ndio hekima? Haya, utaenda ulize mwalimu wenu. Ũndũ ũmwe wa possess with understanding nĩ kwaragia kiugo kĩega. Nĩ kwaragia kiugo kĩega. Nĩ kwĩ andũ maragia ciugo njũru, ciugo cia kũruma andũ arĩa angĩ. Tutige, tondũ waruma andũ arĩa angĩ, you are not possessing with understanding. No ngira mũndũ ũcio ũngĩ kiugo kĩega, na we wĩrage kiugo kĩega. Mathabu macio wonaga me maritũ ũkoigaga atĩrĩrĩ, nĩ ngũtoria mathabu marĩkũ? Maya. Nĩ ngũtoria gĩthweri gĩkĩ, nĩ ngũtoria gĩthũngũ gĩkĩ. You are possessing with the understanding. Twanyitana. Wathiĩ thandi, kĩrĩa gĩtũmaga ũthiĩ church school nĩgetha ũrutwo ciugo njega igekĩrwo thĩinĩ wa roho waku, nĩgetha wathiĩ kũu na nja ũga-possess with understanding. Twanyitana ciana. Koguo mũthenya ũkaragia ciugo njega igũrũ rĩaku. Ũkĩhoyaga ũkaragia ciugo njega igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa mwana ũcio ũngĩ, igũrũ rĩa andũ acio angĩ. Twanyitana. Akorwo nĩ wanyiteka ũguo. Hamukushika? Mumeshika? Hamukuelewa? Chama naongea Kikuyu. Nichanganye Kiswahili. Ni nyinyi hamuniambii. Unajua mimi nimezoea kuongea Kikuyu. Na watu wale wengi ninaongelesha Kikuyu wanaelewa. Pole. Language breakdown. Pole. Tumeelewa sasa? Kunyakua kwa hekima. Na tumesema la kwamba uende unene na uongee maneno mazuri juu yako. Na juu ya watoto hao wengine ukiwa nyumbani uongee maneno mazuri, si kutukana watu. Kuna mtu amefundishwa leo kutukana mtu katika church school? Kuna mtu amefundishwa? Tumefundishwa maneno mazuri, si ndio? Si ndio tumefundishwa? Kwa hivyo hiyo maneno tuende tuongee kwa watu wale wengine ili tupate kuweza dunia kwa hekima. Tumeelewa sasa? So Mungu awabariki. Wazazi tuamuke nigetha tukiumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Aya nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesũ Kristo. Amen. Watoto hawakusema. Si tuseme kwa Kiingereza. Si ndio? Tuseme kwa Kiingereza. I believe. Amen. Tuombe. Tufunge macho watoto ili tupate kuomba. Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twagoca na twatia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩnene, rĩna thayũ, rĩna ũhotani, na rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩtũrũagĩrĩra
bara ciothe na magerio Jehova tũgatuĩka gũtoria. Twanenehia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ciana ici Jehova Ngai wĩyũmbĩire na ũgacirehe thĩinĩ wa kanitha ũyũ, kamarehe thĩinĩ wa thĩ ĩno wena gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo marĩ kuo Jehova. Tamarigicĩrie na thakame yaku Jesũ Kristo, na nĩgetha mangĩkorwo hena ũgwati umaimĩte thutha ndũgatuĩke wa kũmona, nĩ tondũ nĩũmendete na gũkorwo wĩna mũbango mwega igũrũ rĩao. Makiumagara magĩthiĩ mĩciĩ, me cukuru, me mĩciĩ-inĩ, me njĩra-inĩ Jehova Ngai, tamarigicĩrie na thakame ya Jesũ Kristo, na nĩgetha ũmamenyagĩrĩre Ngai. Ũndũ wothe ũpapacĩte mũtũrĩre-inĩ wao nĩ twawaria thĩinĩ wa meciria mao, twawaria thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao na maroho mao, atĩ Mwathani ciana ici nĩ irĩtoragia, nĩ ũrĩcirĩithamagĩra mathomo mao, nĩ ũrĩheanaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ ũrĩrathimaga aciari ao, nĩ ũrĩrathimaga ona arutani a church school Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Meke wega no matongorie, matue kĩndũ kĩega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, matue kĩndũ kĩega gĩa gũtoria thĩ ĩno, matue kĩndũ kĩega gĩa kũhotana thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Jehova mahinda-inĩ me mothe. Twamarĩria kĩrathimo aya tũrona na arĩa tũtarona Jehova, atĩ nĩ megũtuĩka a gũka thĩ ĩno na matuĩke a kũmĩtoria, tondũ Jehova nĩ ũrĩkoragwo wĩ hamwe nao. Kĩrĩa gĩothe mabatarĩtio nĩkĩo heana, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twana ningĩ twacokia ngatho. Amen. God bless you so much. Wana youth, kujeni. Ninaambiwa pahali mlipo msimame ili tupate kuomba pamoja. Wana youth tupate kuomba. Jetereire ciana ikĩrĩkĩrĩrie nĩgetha gĩtige gũkorwo kwĩna inegene rĩingĩ. Gĩkĩ tũkĩhoe. Jehova nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa airĩtu aya na anake aya Ngai. Nĩ thengio nĩ kũmenda, nĩ thengio nĩ kũmakinyia itĩna rĩrĩ ũmakinyĩtie Jehova, mena ũgima wa mwĩrĩ Ngai no mamenyereire. Ngoro ciao nĩ ũciũĩ, mena matanya matiganĩte, angĩ me high school, angĩ me college, angĩ me university, ona angĩ me mawĩra-inĩ. Na maũndũ maya mothe ũmahete Mwathani, rũcinĩ rũrũ twamarathimithia mbere yaku. Arĩa me wĩra twarĩria promotion na gũtherema Jehova. Kwĩna angĩ manjĩrĩirie biacara, twarĩria biacara icio ituĩke cia gũtherema Mwathani. Kwĩna arĩa marĩ college na university, twarĩa gũtaũkwo kwa mathomo marĩa marathoma na makamateithia Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩndũ kĩega mendete thĩinĩ wa thĩ ĩno ũrotuĩka wa kũmahe ũmonekanĩre Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩna kĩrĩa kĩrĩho kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twakĩririci na kũrĩo, na nĩgetha maprocessi Jehova na mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ũroiga atĩ kwĩna ũtugi mũiganu Mwathani, na ũtugi ũcio nĩguo twamarĩria na twamanengereria, nĩgetha ũtugi ũcio mateithie no marũĩrĩre na mahote gũtoria mehia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twakĩmathĩrĩria favor yaku Mwathani, na nĩgetha matungatĩre njĩra-inĩ ciao makiumagara na makĩhũndũka, koragwo wĩ hamwe nao, na ũmahe roho wa honesty, ũmahe roho wa obedient, ũmahe roho Mwathani wa gũpossess understanding thĩinĩ wa thĩ ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtia na twakũnenehia tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twana na twacokia ngatho. Amen. God bless you. Okay, Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ tũkũingĩra nĩ ihinda rĩa presentation, na nĩ ngũmũinĩra tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũini, nĩ niĩ ngwambĩrĩria. Mwathani agocwo. Rogers, niweke track number 2. Mwathani agocwo. Ndainaga hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kamwana kanini ngĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nilikuwa kijana mdogo,
Sasa hii nimekuwa mzee, si ndio? Jina hili la Bwana ni jina la ajabu. Lake Bwana ni jina la ajabu, tulitapona juu na Bwana nashuka. Jina hili lake Bwana ni jina la ajabu, nalipenda jina hili la Bwana. Letwa lya Jesũ nĩ letwa lĩna goro mũno, twalere lĩake Jesũ letwa rĩa magegania, tũlĩtaga na igũrũ na Mwathani agoka. Twalere lĩake Jesũ nĩruo rũu, twende makofi kidogo. Jina hili la Bwana ni jina la ajabu, hili lake Bwana ni jina la ajabu, tulitapona juu ye Bwana nashuka. Jina hili lake Bwana ni jina la ajabu, nalipenda jina hili la Bwana. Okay, imekataa kucheza, next Saturday itacheza, si ndio? El Shaddai District tutoke. El Shaddai District. We have a presentation. Mwathani wakwa njakaneria tawa, nyumetwo thutha nĩ nduma nene, mbere ceruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika, ngĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yaku nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, ũrigicĩirio nĩ oragani, nawe wakire ũgwate kĩhoto, waragia kiuga gĩkahotana. Nĩwarũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, agũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku, na niĩ njagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩnyũmĩrĩire njambe rĩ ũrũme. Ona makiuga mega kana moru, ndanyita mega ngatoria maũru, ndakinya kũu ndakorire haira, na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira, ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana, korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku, ũcio nĩ wendo rũgendo rwaku rũkĩnyonyoha, ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku, nĩguo ndikae kũnyita kaũru, tondũ woigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa rũgendo rũrũ rwakinya mũthia, nĩnjũĩ wega ngĩkaya mũno, maitho makwa nĩmakerorera ũrĩa nderirwo na ngeyonera, irekanĩro ciothe nĩikahinga, cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ, ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte.
Mwathani agocwo. Ai, tu appreciate rege. Mũrĩ mwana district ĩngĩ ũkĩte na drama haha. Ũguo nĩguo tũinagira Ngai kũrĩa matũũra-inĩ maitũ. Mwathani agocwo. Nĩ ona nyũmũkaga na tũtarama twanyu. Taruga kwambĩta kwanĩkwo harĩa riũa-inĩ. Rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa kwaya mũtũhe rwĩmbo.
Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩa kũnyitwo ũgeni na kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ kuo. Tũgũtwarwo hau nĩ Elder Mugambi. Bwana Yesu asifiwe. Nĩnguoya kahemũke gaka ndĩmũkaribishe inyuothe handũ-inĩ ha LCC ya mũciĩ ũyũ na handũ-inĩ ha parish minister. Karibuni nyote na tuna furaha kuwaona. Ndũkĩhũgũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu katika nyumba ya Bwana na wĩ wa mwanya. Yes, everybody is special. Nĩguo tuga na gĩthũngũ. Na ũngĩgĩũka kanitha ũkore nĩwe wagĩũka wĩ iki no ũigue ũtaiganĩire. Na ke Mwathani agatwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩake atĩ harĩa erĩ kana atatũ macemanĩtie nĩ ũndũ wa kiugo gĩake. Presence ya Ngai ĩkoragwo ĩ hau. Koguo nĩ tũretĩkia presence ya Ngai ĩ hamwe na ithuĩ na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ũguo. Mũthenya ũmũthĩ nĩ njũĩ twĩna ageni. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni tiga arĩa me haha mbere wĩ kũu ũguo no ũrũgame nĩgetha tũmenyane. Labda wewe ni mgeni isipokuwa wale wamekuja kwa ajili ya our head teacher. Wengine wanaweza simama. Tuheana goko we mugeni ugakimenyana na gucia gutikiri. Haya umuthi ni tugeneirwo ni our head teacher ũrĩa ũkoragwo ũgĩtongoria cukuru witũ wa Shakaina Presbyterian School na nĩ gĩtĩo kĩnene gũkorwo twĩ nake mũthenya wa umuthi. Nĩ ngũmũhe kamweke gaka nĩgetha oke na timu yake kinyane na andũ aya. Na andũ aya nĩ mendete ageni. Let's appreciate him as he comes. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa jina naitwa John Muya na Yesu ni Bwana ameniokoa. Nimetoka upande wa Kabete sub county na nahudumu katika presbytery ya Gecha, parokia ya Kahuho. Na siku ya leo niko na furaha ikejuge ndina gikeno nĩ gũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũcemanagia na andũ hau nja, andũ aingĩ mũno makanjĩra we nĩwe teacher John, tũgakĩka high five. Rĩu ndoiga na ngĩra chairman nĩ ngwenda gũka nĩgetha tũmenyane na kũu, nĩgetha tũtige kũhĩtũkana tũkanjia gũcukana. Gũcukana nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũcio nĩwe head teacher wa Shakaina, anga nĩwe anga tiwe. No rĩu ithe mũtiakĩnyona niĩ mũhete wĩra wa kũruta wĩra gũkũ Shakaina Presbyterian School na kinya twĩna junior secondary school. Ciana citũ we are very ready for that. Ona arĩa nyinyi acio mũkwĩragwo moke haha mahoerwo na angĩ mekuo, we are still ready for them even next year. Now we are trying to do our very best. And I'm here to promise you today that I will not let you down. Bwana asifiwe. Amen. So that being the case, na sorry ndariganĩrwo ngaria gĩthũngũ, ndeke njarie gĩkũyũ. Kũhana ũguo nĩ atĩ next week nĩtũgwĩka igerio wikiri ĩngĩ tũhoere ciana cia Kipsea cia grade 6 twĩke graduation ya PP2 nĩ arĩa maroima kũrĩa moke primary, tondũ nĩ kũrĩ andũ matamenya graduation yake. Maroima primary moke primary PP2. We shall have a graduation for them. Na prayer or dedication for class 8 and 6 on 24th. Tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo on 25th. Nĩguo tũgoka nĩgetha tũgĩe na rehearsals. We are already practicing that. No, practically the rehearsal will be on 25th. Weekend ĩyo tũkorwo tũrĩkĩrĩo hamwe. Monday 28th they start off their exams. Na nĩ ihoya ndĩraikia kũrĩ inyuĩ, encourage them, pray for them, pray for us, because nĩ twĩranĩte atĩ
ũrĩa tũrekĩte mwaka ũcio ũngĩ tiguo tũgwĩka. We are going to do better, better, better. And we are giving them a lot of pressure, nĩgetha tũkinye hau, na nĩ tũgũkinya hau, na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Next year, arĩa marenda gũka gũkũ, December 3 tũgĩe na interviews. He aciari makoretwo makĩnjũria gũkũ na kũu, tondũ tũtigĩthomagĩra kũu kwanyu rĩ, mũgatwĩtarĩ interviews na ithuĩ tũtikĩne mathukuru ma manene. Mera on that tũkũmũthondekera, come for interview. Any class, come for interviews. We are ready for them. Nĩndĩrona mwarimũ wakwa harĩa, ainue mkono Zipora, Bwana atukuzwe. Amen. Nĩwe ũkoragwo kũrĩa na twana, play group, na nĩtũkoragwo na mbogo. Bwana asifiwe. Ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa ndamenyire gũkũ rĩa mbere ndoka, na watchman arĩa. Ũyũ nĩwe ndoragia nĩ kũ gũkũ, ofici ciha, ndwara haha, and he's a very good man, na nĩwe wambire kũhe cai wa mbere. Thank you so much. Na ndĩmũhete gĩtĩo mũno. Ona angĩkora agĩthondeka itĩ gũkũ nĩ ndĩmũthondekithagia. Ta hĩndĩ ĩno kũrarĩ na njama ya arũme, tondũ nĩ nyendete njama ya arũme. Thank you so much. You have a very good man here. Ona ndinda gũkũ tũkoragwo nao gũkũ. I know all of them, and we are moving on together. Rĩu gũkĩrĩ ũguo, njũkĩte na family itũ yothe. Kũrĩa gwitũ nĩ tũrĩ mũtugo wa kũmenya kũrĩa mũndũ arĩ. Baba witũ ũrĩa wahurũkire nĩoigaga nĩamenyaga ũrĩa tũhihagia. Rĩu rĩrĩa ahurũkire tũtiamenyaga ũguo nĩ kuuga atĩa. Kumbe kũhihia nĩ kũmenya harĩa ũrĩ, na harĩa ũraikara, na harĩa ũrahihĩria. Na ũrĩa watigĩirwo amenye ũrĩa tũhihagia haha, my brother, my elder brother Francis Kongo, kai haha rĩu ndĩmũ introduce. Etagwo Francis Kongo, Mrs. Just karibu. Etagwo Esther, ukai arĩa tũkire na. Ũyũ nĩwe first born witũ na mũtumia wake, na nĩ elder kũrĩa gwitũ PCEA SGM Church. Pigeni makofi. Ũyũ nĩ my wife, Bwana atukuzwe. Na nĩndĩkĩmwendete. Maũndũ mothe marĩa makoretwo magĩkĩka gũkũ nĩndĩmwĩraga, ona ngĩũka gũkũ no ndĩramwĩra maũndũ mothe, nĩtũkoragwo twĩ hamwe, na ũmũthĩ twĩna gĩkeno mũno, nĩtũkwĩranĩte nĩtũgũthiĩ na harĩa Kamakis, tondũ nĩguo tũra celebrate our 23rd anniversary kuma rĩrĩa twahikanirie. Twĩ ciana igĩrĩ, one is in secondary school kũrĩa Kikuyu high school, na ũcio ũngĩ kũrĩa thibitarĩ ya nĩriganagĩra, nĩ ndagĩtarĩ Karatina nĩ ndagĩtarĩ wa first born. Rĩu koguo tũhana ũguo. Mũtumia wakwa ũrĩa mũnyinyi wa my brother, no mũtumia wakwa, my brother ũrĩa ũnjokete haha, etagwo Patrick Kimani, mũhũrĩre irũhĩ. Na mũtumia wake etagwo Joyce Kimani, nĩ elder still. Gwitũ twĩ elders atatũ mũciĩ ũmwe. Nĩ elder wa kanitha wĩtagwo PCEA Kanjerũ, nĩwe chairman kuo. Na ndĩmwĩrie no mũhaka agĩtige oke tũkorwo twĩ hamwe nake. Na ũyũ nĩwe former session clerk witũ, na hau ũguo mbere, na no akĩrutĩte wĩra, na Ngai no mwega. Twĩna my cousin etagwo Waduta, etagwo Njoroge Kairũ, onake nĩ elder. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩa mbere mũthuri rĩrĩa atuagwo elder, twatuagwo hamwe, niĩ ngĩamba ngĩrega, no ndetĩkĩrire thutha-inĩ ũcio. Bwana atukuzwe. Koguo ndĩkĩrĩ elder na ndĩ registrar, former chairman na kũu, na session clerk. No rĩu ndamerire aca, no nĩtũgũkĩmenya nĩ atĩa. Praise the Lord. Nĩtũkũina rwĩmbo twĩ hamwe, tondũ tũkire tũ fellowship gũkũ, na tũkĩfellowshipaga nĩndĩrenda kuuga atĩ I really appreciate ũrĩa tũrutithanagia wĩra na leadership ya gũkũ. Ona kũu mũraigua gũthiĩtwo Zombe amawea, na ndĩra ndereba ciakwa, inyuĩ thondekai ngari ĩyo nĩgetha ĩgakorwo ĩtheru. Ona arĩa arimũ arĩa marathiĩte ira
no ndĩramenyete ngagĩta ndereba wakwa ngamwĩra thondeka ngari kĩ wega ona okorwo mũtiranyona niĩ ndĩ hau gũkũ tũkaga na mũthuri wĩtagwo Taitasi akanjĩra haha nĩtũrenda tweherie ũguo ngamera ciana cioro citũ ti njega rĩu mwarega gũthondeka ici tũrĩũkaga ici cianyu na tũgĩũka mũgĩteta mũno no nĩ mũrathondekire thank you so much na your chairman nĩ chairman nĩ mwega mũno Elder Ndegwa thank you ndakũrutĩra ngũbia na leadership yaku ya local church ya mũciĩ ũyũ it's a very good one on a board of management it's excellent nĩ harĩa mũndũ aiguaga tangĩthiĩ tiga kanitha witũ tarĩ ũthiaga mĩaka ĩtatũ gũkagarũrĩra mũndũ nĩ aiguaga tangĩthiĩ na andũ aya agĩthiĩ nao biũ tondũ you are getting a lot of support in them through bwana Mwangi Kirubi na treasurer George ndamuona George somewhere George treasurer ako hapa yes bwana tukuzwe thank you nĩ mũkoretwo na ofisi njega mũno na mũtikaigue mwĩna wasi ũrĩa manjĩraga njĩke na ũrĩa ndamasuggestira twĩke na mona nĩ kwagĩrĩire tũgeka and you are also supporting me in that and we are going to move Shakaina to the great heights of prosperity together. We are going to sing. Tukuina rwĩmbo ta rũroinwo nĩ kwaya lakini yetu ni tofauti. Ni hĩndĩ mũnyotu mũno gũthiĩ kũnyua maĩ. That's the song. Hĩndĩ mũnyotu mũno gũthiĩ kũnyua maĩ. Maĩ ma Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene. Muoyo, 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 muoyo ũcio wa Jesũ ganyotoke. Muoyo, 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 muoyo ũcio wa Jesũ ganyotoke. Ngoro, ngoro yakwa ĩna gĩko nĩ kwenda gũtherio. Jesũ nĩatheragia ngoro ĩna gĩko. Muoyo, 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 muoyo ũcio wa Jesũ ganyotoke. Muoyo, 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 muoyo ũcio wa Jesũ ganyotoke. Mehia, mehia makwa nĩ maingĩ manĩkwĩrira ũmũthĩ. Jesũ nĩendaga mwĩriri ũkwenda kuoherwo. Muoyo, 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 muoyo ũcio Jesũ ganyotoke. Muoyo, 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 muoyo ũcio wa Jesũ ganyotoke. Nayo ng'aragu yakwa nĩ nene gũthiĩ kũrĩ Jesũ. Irio cia Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene. Muoyo, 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 muoyo ũcio wa Jesũ ganyotoke. Muoyo, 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 muoyo ũcio wa
Jesũ kanyotoke hingo hikuya rũgendo rwakwa rĩrĩa ndũire thĩ ĩno. Jesũ nĩendaga tũranie nake muoyo ũcio wa Jesũ kanyotoke muoyo ũcio wa Jesũ kanyotoke. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Gwĩciarĩ nĩ twamenyana na family ya our head teacher, isn't it? So and it is a great moment ona gwĩtĩkĩrwo na kũrehwo ni those family members magatiga mawĩra mao magetĩkĩra gũka. Let's appreciate them. God continue blessing that family. And working on a family, 3 brothers. They are in church as church elders. It's a great task. So we thank God for that. And grace ya Ngai nĩ kĩonaganĩte kũu. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ El Shaddai. Nĩo maratongoria service ya ũmũthĩ na nĩ marutĩte wĩra mũnene from first service up to this time. Let's appreciate them. El Shaddai district Ngai na mbere kũmũrathima. Betheri district coming Sunday nĩ inyuĩ mũgakorwo mwĩ wĩra koguo mũhoere kiumia kĩu. Nĩ tũrĩ na ngatho tũracokia kũrĩ inyuĩ inyuothe nĩ ũndũ ũrĩa mũkoretwo mũgĩsupport wĩra wa Mwathani na njĩra nene. Nĩ tũĩ nĩ mũrehaga part of the resources iria Ngai amũrathimĩte nacio, mũkarehe tithe, mũkarehe first fruit, mũkarehe offerings na ngatho cianyu ciothe nĩ ciamũkĩrĩtwo na nĩ twacokia ngatho on behalf of the parish minister and on behalf of the chairman. Tukauga Ngai wa muoyo amũrathime na athiĩ na mbere kũmuonekanĩra. Ayuthi aitũ nĩ maramenyithia ayuthi atĩ nĩ kũrĩ na worship experience ĩharĩirio nĩ kĩama gĩa parish na worship experience iyo ĩgakorwo ya mweri 27th November kuuma thaa 8 na nĩ gũkũ PCA Mũkũyũ. Nĩ tũrĩ na atongoria arĩa maracagũrirwo thĩinĩ wa mwaka wa 2022-2023 na nĩ maramenyithio atĩ nĩ gũgakorwo na seminar gũthomithio gwa atongoria acio Saturday ya tarĩki 3 December na nĩ gũkũ PCA Mũkũyũ thaa 2:30 na after mathomo macio kana seminar ĩyo nĩ gũgakorwo na induction immediately. Koguo atongoria arĩa othe macagũrĩtwo thĩinĩ wa parish na atongoria arĩa othe macagũrĩtwo thĩinĩ wa congregation nĩ maramenyithio atĩ magapapasi gũkorwo magĩũka mũcemanio ũcio wa seminar na gũcoka kũingĩrio wĩra-inĩ. O tũrĩa mũtugo witũ tũrĩ atongoria arĩa macagũrĩtwo nĩ marĩtwa mao nĩ mathomagwo thĩinĩ wa congregation ciothe. Atongoria parish nĩ mathomagwo thĩinĩ wa congregation ciothe 7 iria cia parish ya Ebenezer na mathomagwo maita 3. Koguo mũthenya tũkũmathoma rĩa mbere na no tũgũcoka tũthome arĩa macagũrĩtwo thĩinĩ wa congregation. Gĩtũmi gĩa gũthomwo nĩ tũkĩũĩ nĩ atĩ ona ithuĩ no tũroraga wagĩrĩru, inyuĩ na ithuĩ nĩ tũroraga wagĩrĩru nĩ ũndũ kanitha witũ nĩ kũrĩithania tũrĩithanagia ĩtiguo kũrĩ. Koguo nĩ tũgũthoma marĩtwa macio nĩ ũndũ wa wagĩrĩru. PCA Ebenezer Parish Group Leaders, Youth Fellowship Chair Simon Mwaura, Vice Lewis Githĩ, Secretary Jude Wangari, Daniel Borono Vice, Treasurer Alvin Ng'ao na patron wao gũkorwo Elder Aris Daniel. Church School Chairperson Edith Michere Muti, Vice Gathoni Gĩtaũ, Jerry Waweru nĩwe Secretary, Vice wake nĩ Ruth wa Ngũi, Treasurer Nora Nyawĩra, Organizer Daniel Chege na Elder nĩ patron wao nĩ Elder Charles Njuguna. JPRC Chair nĩ Mary Njega, Vice Margaret Kimani, Secretary Catherine Mugambo, Vice Paul Gitau, Treasurer Paul Mugai,
na patron wawe korwo elder Mukabi Dongo. Brigade chair ni Daniel Mugo, vice ni Elizabeth Murigo, secretary Rose Mwate, vice ni Caleb Gitoga, treasurer Naomi Roreja, na patron korwo elder Catherine Mwangi. Christian education chairperson ni Joyce Joroge, vice Michael Kemunya, secretary George Madege, vice secretary Margaret Mushiri, treasurer Margaret Goko, na patron wao ni elder Dr. Michael Bereri. Health group chairperson ni Jane Waweru, vice Ann Mudhoni, secretary Joan Wajira, vice secretary Phoebe Chege, treasurer James Wainaina Mudhoi, patron ni elder Jane Kariuki. Women's Guild chairperson ni Lucy Jogona, vice ni Priscilla Masharia, secretary Jane Kimodho, vice Jane Kagiri, Susan Kafura niwe gukorwo ari treasurer, na patron wao ni elder Margaret Gitau. Group etagwo PCMF chair ni Samuel Maina, vice Nicholas Kenywa, secretary Samuel Degwa, vice secretary Samuel Kimajara, treasurer Isaac Githĩ, vice treasurer Douglas Kibe, na patron wa PCMF ni elder John Mwangi. Evangelism chair ni Monica Joguna, vice chair Arias Jeroge, secretary Rea Jega, vice secretary Joyce Jeroge, treasurer Lois Nyakeo, na patron wa AVC ni elder Margaret Kamura. Session office moderator ni referee Samuel Gitoga, session clerk elder Faith Masharia, treasurer ni elder James Wadimi, pairing elder ni Stanley Wabiri, na finance chair ni elder Margaret Gitau. Koguo acio nio maũkorwo me thĩinĩ wa Ebenezer Parish mwaka wa 2022-2023. Now congregation etagwo PCA Mukuyu ino turi atongoria ni waya EVC chair ni Monica Jogona, vice Eliud Dongo, Sarah Kimani niwe secretary, vice secretary Margaret Mweri, treasurer Simeon Mwaura, na patron wa EVC ni elder Agnes Degwa. Women's Guild chair ni Jane Kimodho, vice Nancy Jerry, secretary Irene Jega, vice secretary Monica Jogona, treasurer Agnes Kirubi, na patron ni elder Catherine Mwangi. PCMF chair ni John Jogona Goge, vice chair ni Martin Mugabi, secretary ni Samuel Degwa, vice secretary Amos Kiarie, treasurer Daniel Kenywa, vice treasurer James Joroge, na patron ni elder Timothy Kanywa. Praise team chair ni Rogers Mwaniki, vice chair Simeon Muirure, secretary Esther Kamade, vice secretary Tabitha Mudhoni, treasurer Masi Kamau, na patron ni elder Chege Edward. Brigade chair ni Rahab Mugabi, vice chair ni Johana Kanari, secretary Ruth Jogona, vice secretary Aris Waidima, treasurer Caleb Gishofi, boys captain Johana Kanari, girls captain Ruth Jogona, na patron ni elder James Wadimi. Church school chair ni Boniface Mwaura, vice chair ni Esther Jerry, treasurer ni Christine Habera, secretary Mase Wangeri, vice secretary Ann Gashugu, organizer ni Aris Jabi, patron ni elder Charles Jogona. JPRC chair person ni Mary Jega, vice chair Charles Gabogo, secretary Mudhoni Dhuo, vice secretary Rachel Gugi, treasurer Martin Mugabi, na patron ni elder Aris Dani. Health board chair ni Jane Waweru, vice chair ni Joakim Gitau, Lilian Gikurumi niwe secretary, Lea Kenodia vice chair, Jane Jeha treasurer, na patron ni elder John Kamau. Christian education chair ni John Modia, vice chair ni Jacqueline Mutiga, secretary ni Margaret Mushiri, vice secretary ni Ruth Mushiri, treasurer ni Ruse Kenodia, na patron ni elder Paul Kiuna. Youth chair ni Simon Mwaura, vice chair Stephen Goge, secretary Juliet Jerry, vice secretary Catherine Wabui, treasurer Annette Monyere, na patron ni Florence Mukoma. Choir
Chair ni Irene Jega, Vice Chair Ephantus Githĩ, Secretary Winnie Johana, Vice Secretary Stephen Mahianyu, Treasurer Rachel Ngugi, na Patron ni Elder Timothy Kanyua. Now Deacons Aito, arĩa magũkorwo meho mwaka wa 2022-2023, Betheri District, Boniface Mwaura, Florence wa Maitha, Ruse wa Shiori. Bethany District, Veronica Nyokafi, Florence Muigai, Samuel Degwa. Berea District, Esther Duta, Veronica Jerry, Catherine Njoroge. Zion District, Agnes Nyabura, Aris Wajiko na Jane Wagoi. Bethlehem District, ne district ena members aige, families nyingi, koguo mahetwo deacons atano. Stephen Kafiro Kimani, Mary Wagoi Jega, Tabitha Muthoni Wahio, Caroline Wairimu Mutegi na Pauline Mwangi. Ebenezer District, deacons ni Caleb Jero, Nancy Wanyoike, Jane Washeke, Johana Kanari. Tumaini District, tuna Lilian Gekurumi, Margaret Wajiro na Irene Wagare. Birishiba District, Zakaria Karanja, Magdalene Gitau na Gladys Mugweru. Reri District, Miri Kachege, Helen Nganga na Tashisho Munene. El Shaddai District, Stephen Mahianyu, Amiros Kenyua, Elizabeth Kinyanjui na Jacqueline Mutiga. Sharon District, Nancy Joroge, Samuel Chege Nyogo, Naomi Wajiro Udade. Riverside, Maureen Githiora, Grace Masharia, Margaret Munene na Ann Kinyanjui. Bethisaida District, Nancy Migwe, Edwin Joroge, Rosemary Mahia, Simeon Kariuki. Now LCC officials, Chair ni Elder John Degwa, Registrar ni Elder Miriam Kamau, na Treasurer ni Deacon Florence Muigai. Let's appreciate that team. Koguo acio nĩo magakorwo 3rd of December magoka nĩ ũndũ wa seminar na induction igakorwo after that seminar. Nĩ tũrĩ na family ya kũrĩa Bethisaida matigĩtwo nĩ mũciari, nĩ family ya Mr. na Mrs. Stanley Duati Njoroge na no tũmwĩtaga wa Restan kana Restan. Nĩ tũmenyete atĩ mamu wao nĩ ahurũkĩte, tũtimenyete mũthenya wa mathiko, no tũkũmũria atĩ mũthio na mbere kũnyitĩra family ĩno na mahoya na ona kũmacerera, ona kũmatũmĩra messages, ona kũma support financially. Nĩ ũndũ ũguo no ũguo gũkĩrĩ mũndũ ũkĩhurũka nĩ endaga support, moral support. Koguo nĩ kũrĩ na fellowship eharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ thaa 10 na district ya in the neighborhood no tũgerie tũthiĩ kũu nĩgetha to console this family. Nĩ tũrĩ na district cianĩte kũrĩa fellowship ĩgũkorwo kana kũrĩa ũkorwo thĩinĩ wa wiki ĩno. Nĩ tũrĩ na Birishiba District fellowship ĩgũkorwo kwa Maureen Njuguna thaa 10 na aikaraga hakuhĩ na Mr. na Mrs. Marigi na hau ona Brown Gate ũmenye nĩ kuo kũu. Sharon District nao magacemania mũthenya wa Wednesday thaa 11 kwa Mr. na Mrs. Masharia kũrĩa GSU camp. El Shaddai District magacemania mũthenya wa Thursday thinacara kwa Eunice Kariuki na niwe wĩtagwo Mama Sandra. Bethlehem District nao nĩ maharĩirie fellowship kwa Mary Gathuo kana Shosho wa Timo na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ thaa 10 na mũkamenyithio ikaraga hakuhĩ harĩa along Kirimambogo Avenue immediately after kĩharo kĩu kĩa variable. Bethel District magũcemania kwa Rose Kĩbata na nĩ thaa 10. Berea District mena fellowship mũthenya wa ũmũthĩ thaa 10 kwa Mr. na Mrs. Gĩcohĩ kana wa Gatembu. Nĩ tũrĩ na boys right of passage and counseling irua rĩa imwana kana ciana citũ inini na thutha ũcio mataro na gwĩcia target group nĩ arĩa makĩrĩ standard 8. Tũtirĩ tũramenya wega arĩa me standard 6 kana nĩ magũkorwo me part ya andũ aya nĩ ũndũ our culture ũrĩa tũgĩka our tradition nĩ atĩ arĩa marakiuma for standard 8 magĩthiĩ kĩ form 1 no ndũĩ maũndũ nĩ magĩcenjagia. Koguo no tũgweterera mwerekera
but it is a cut, and it's usually a healthy cut. Hygienically, it is, those who are in the medics, that cut is necessary for healthy and also for purpose of hygiene and traditions. So, boys citũ iria ciĩ kĩrathi kĩa kanana igĩkinyĩrio message ĩyo nĩ tũrĩ na form ĩna information ya maũndũ macio mothe na twĩ nayo nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũkorwo itarĩ kuo nĩ heanĩte form ĩyo gwĩ caretaker Mr. Bogo, koguo nowe kuma kũu na nĩ tũrĩ na flyer kaheana information ĩyo nĩ atĩ makandagwo the cut on 2nd of December, macoke maikare gũkũ nĩ ũndũ wa kũhona na kũheo motaro nginya tarĩki 12 December. Koguo ciana icio cia boys ika report 2nd of December, tarĩki 2nd of December thaa 8 na nĩ gũkũ PCA Mũkũyũ. Koguo nĩ tũrĩ na form nĩ ũndũ wa gũ prepare logistic oya form ĩyo ũgagĩcokia nĩgetha kũmenyekane nĩ ciana cigana. Mũthenya wa graduation nĩ 12th of December na nĩ kuuma thaa 3. Nao airĩtu aitũ matitigĩtwo thutha, airĩtu arĩa magũkĩrĩkwo makĩrĩkia kĩrathi gĩa kanana nĩ ũndũ wa gũkĩharĩrĩrio makĩjoini secondary na kũharĩrĩrio thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ gwakorwo na counseling, kũheana motaro tarĩki 10 nginya 11 na nĩ gũkũ PCA Mũkũyũ kuuma thaa 2 nginya thaa 10. Nĩ kũrĩ na charges cia ciringi 700 nĩ ũndũ wa kũgũra t-shirt na certificate, no other facilitation maũndũ marĩa mothe magakorwo nĩ ũndũ wa gũfacilitate kĩama gitũ gĩa Parish Women's Guild nĩkĩo gĩgakorwo gĩkĩmarĩhĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na dedication ya kanitha wĩtagwo PCA Gaikini kũrĩa Zombe. Zombe nĩ kuonete ni area itũ na kanitha ũcio nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ ũrĩkĩtie gwakĩka na ũkagĩra na members kũrĩ mathire mũthenya wa ũmũthĩ ku witness that dedication na no tũramũrĩtie mũhothe irio na mũneane irio. Koguo nĩ tũracokia ngatho kũrĩ members arĩa marahotete kũheana irio ciao na kũrĩ maraheanire mbeca ciao, koguo nĩ ikinyĩte na nĩ ithire mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ tũcoketie ngatho na Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrutĩte wĩra mũnene kũrĩa PCA Gaikini kũrĩa mwena wa Zombe. Kĩama gitũ gĩa Parish EVC nao nĩ maorganizĩte worship experience na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ kũrĩa PCA Toll. Koguo kwĩna worship experience organizĩtwo nĩ EVC na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa PCA Toll kuuma thaa 8 nginya thaa 11. Ngai wa muoyo mũrathime nĩ gũthikĩrĩria, tũhingie marĩa twagĩrĩirwo kũhingia na tũhoere marĩa twagĩrĩirwo kũhoera. Asante. Thank you Elder Mugabi. Rĩu tũkũingĩra kũheana iheo na Elder Dani nĩwe gũtũtwara hau. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũgatha Mwathani na indo iria atũhete na nĩ twakĩrwo he family tigĩtwo nĩ andũ ao nĩ mamu wao, koguo nĩ tũkũiga kĩondo harĩa na ũhoro ũcio wa mass basket ĩyo tũrahũthagĩra nĩ deni tũtihingĩte na still kũrĩ o andũ na among us matarĩ na irio marabatara ũteithio, koguo nĩ tũkũiga mass basket harĩa. Koguo nĩ ũgwĩka ũrĩa ũgũkorwo ũteithĩtio nĩ Mwathani. Meanwhile andũ arĩa mena tithe no moke tũhoe hamwe na deacons no mũrehage ciondo andũ acio mena tithe magĩũka nĩguo tũthare mathaa. Deacons rehe ciondo na arĩa mena tithe mũke tũhoe hamwe. If you are there na wĩna tithe yaku, just come or Thanksgiving. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũringana nĩ tũrona ũrĩa gũkoretwo gwĩ kũũru no ithuĩ Mwathani aratũhe kĩndũ ona agatũhe good health nĩguo tũgoka kũmũgoca na indo icio atũhete. Koguo it's good that we remember to thank God with what he has given us na tithe o ta ũrĩa tũgĩathĩtwo nĩ kĩrĩkanĩro. Kei tũhoe.
Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twacokia ngatho. Ngai witũ nĩ tuoka nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũringaringire mũndũ rita rĩake Jehova. Tuoka nĩguo tũcamanie nawe Mwathani. Ngai ithe witũ, ona members ya Jehova nĩ ũmaheire kĩndũ gĩa kũrehe ta tithe Jehova. Nĩ mathĩkĩire kiugo gĩaku o ta ũrĩa Biblia ĩtwĩrĩte Mwathani. Nawe nĩ ũratwĩra tũkũgerie Mwathani na tuone ũrĩa ũgwĩka Jehova. Aya nĩ metĩkĩrĩte kiugo gĩaku Jehova, makauga makũgerie nĩguo Mwathani onawe ũcoke kũhingia ciĩranĩro iria merĩire Ngai witũ. Na Baba, nĩ twakũria o ta ũguo kiugo gĩtwĩrĩte atĩ nĩ ũrĩtũkũmagĩra cianangi Ngai, cianangi cia mĩrimũ Mwathani, cianangi cia kũnyarirwo nĩ mĩrimũ Mwathani, ona kũnyarirwo na rĩrĩa ciana citũ irarega gwĩka ũrĩa tũkwenda Jehova. Icio no cianangi Mwathani, tondũ emotionally no tũratuĩka affected Ngai. Mwathani witũ, ona cianangi iria ciũkaga mĩgũnda-inĩ itũ, ona bũrũri-inĩ witũ Jehova, ciothe nĩ ũgũtũkũmĩra Baba o ta ũguo twĩrĩte. Mbeca ici marehe Jehova, tũkũria cihũthĩke na kwararamia kiugo gĩaku, gĩkinyĩre arĩa ũkwenda makinyĩre Mwathani, kĩũmĩrĩrie arĩa mekwenda kũũmĩrĩrio Mwathani, ona gĩa gũtwara mbere project cia kanitha Mwathani, ona ciama iria nene, ona parish na presbytery Mwathani. Tũgũcokia ngatho tondũ nĩ ũmahete nacio iria matigirie Mwathani. Ngai ithe witũ, ũmarathime magĩthiĩ na mbere na project ciao, na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Jehova. Twacokia ngatho na twakwĩnyihĩria o rĩĩtwa-inĩ rĩaku rĩa mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. No tũrehe offerings citũ tũrutĩtie mwena ũyũ, na ageni aitũ no mũhothere harĩa mũndũ ekũigua atongorio nĩ Roho gwĩkĩra ciondo citũ ciĩ haha, o harĩa ũkũigua ũtongoretio no wĩkĩre ho. Baba
tũrũgame. Deacons, okay. Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twacokia ngatho. Ngai ithe witũ, rĩrĩ no itĩna rĩngĩ Jehova, tũroka gũkwĩra nĩ wega Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa otũmire tũke o mũndũ rita rĩake kanitha-inĩ Jehova. Ngai ithe witũ tũgacokia ngatho ona nĩ gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo Mwathani, ona gũtũhe wendo wa gũka Mwathani nĩguo tũcemanie nawe. Mwathani wacoka watũhe kĩndũ tũngĩrehe kanitha-inĩ Ngai. Mwathani nĩ tũĩ wĩra wa kanitha ũkoragwo wĩ mũnene Mwathani, na ũrutagwo na kwĩrutĩra Jehova. Ngai ithe witũ nĩ tũngĩhoya indo ici ciarutwo nĩ andũ aku Ngai, ciararamie kiugo gĩaku, cithiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire Mwathani. Ngai ithe witũ ona ingĩ ciarutwo nĩ ũndũ wa mercy basket Mwathani, nĩ tũngĩũria Mwathani arĩa makoretwo mena ng'aragu ona mathĩna matigaine Mwathani, makinyĩrwo nĩ indo iria twaruta Mwathani iria twerekeirie mwena ũcio Ngai. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe Mwathani watũma twamũranie ici tũrehire na iria ingĩ tũtigire. Icio tũtigire Mwathani nĩ tũĩ no ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega na gũcirathima Ngai. Ngai ithe witũ ciĩkio maũndũ marĩa magĩrĩire Mwathani, ũthiĩ na mbere ona gũtũhe ingĩ ona nyingĩ Mwathani, nĩguo wĩra waku ndũkanakwame nĩ kwaga Ngai. Thengio Jehova nĩ ũndũ wa gũtwĩka ũguo. Nĩ twacokia ngatho na twambaria rĩĩtwa rĩaku o rĩĩtwa-inĩ rĩaku na mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ narĩo tũgũkiraki tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ, na athomi nĩ megũtwĩra harĩa tũgũthoma. Benson. Praise Jesus. Nĩ tũgũthoma buku ya Mathayo 16 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa 14. Arĩa mateithagio nĩ namba cia gũtara nĩ 11:24. 11:24. Ngwĩhoka nĩ muonete rĩu. Mathayo 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Na rĩrĩ, Afarisai na Asadukai magĩũka makĩmũgeria makĩmũhoya atĩ aringe kĩama kiumĩte igũrũ makĩone. Nake akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, gwatua gũtuka mugaga kaĩ nĩgũkara rĩ, na ũndũ igũrũ nĩ gũtune. Ningĩ rũcinĩ mugaga kaĩ ũmũthĩ nĩ gũthakaĩ, nĩ ũndũ igũrũ nĩ gũtune na ũgathimba. Nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa igũrũ gũtariĩ, no rĩrĩ imenyithia cia mahinda maya tũrĩ mũtihotaga gũcikũrana. Rũciaro rũrũ rwaganu na rwa ũtharia rwĩtagia kĩama, na gũtirĩ kĩama rũkũringĩrwo tiga kĩama kĩrĩa kĩa Johana. Nake agĩtigana nao agĩthiĩra. Nao arutwo ake makinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ magĩkorwo mariganĩirwo nĩ gũkuua mĩgate. Nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, kwĩmenyerera
Wĩmenyererei ndawa ya kũimbia, mũgate ĩrĩa ya Afarisai na Asadukai. Nao magĩtarania makiuga atĩrĩ, nĩ ũndũ tũtinoka na mĩgate. Nake Jesũ amenya akĩmoria atĩrĩ, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini, nĩkĩ gĩgũtũma mũtaranie atĩ ũndũ mũtirĩ na mĩgate? Kaĩ mũtarĩ mũrakuũka kana mũkaririkana ũhoro wa mĩgate ĩrĩa ĩtano ya andũ 5,000 na ciondo cigana mwoire, ona kana mĩgate ĩrĩa 7 na andũ 4,000 na nĩ mbwawa cigana mwoire? Nĩkĩ gĩgũkũgiria mũmenye atĩ ndikũmwararĩria ũhoro wa mĩgate? Ĩndĩ mwĩmenyagĩrĩre ndawa ya kũimbia, mĩgate ya Afarisai na Asadukai. Hĩndĩ ĩyo magĩkĩmenya atĩ ndamerire menyerere ndawa ya kũimbia mũgate, ona atĩ bamenyerere ũrutani ũrĩa wa Afarisai na Asadukai. Na rĩrĩa Jesũ akinyire harĩ-inĩ cia Kaisarera kwa Filipu, akĩũria arutwo ake atĩrĩ, andũ moigaga atĩ mũrũ wa mũndũ nũũ? Nao makiuga atĩrĩ, amwe moigaga atĩ nĩwe Johana mũbatithania, na amwe makoiga nĩwe Elija, na angĩ makoiga nĩwe Jeremia, kana ũmwe wa anabii. Tũkwamba gũkinyia hau, no ithoma rĩrathiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Thank you. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ na mbere na ithoma, rĩu tũgũthoma karĩa Mathayo kwambĩrĩria hau 15. Nake akĩmoria, inyuĩ na inyuĩ mugaga niĩ nĩ niĩ ũ? Nake Simeoni Petero akĩmacokeria akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. 17. Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra, gũkena-rĩ, nĩwe Simeoni mũrũ wa Johana, nĩ ũndũ ti mũndũ wĩ mwĩrĩ na thakame ũkũguũrĩirie ũguo, no nĩ awa ũrĩa wĩ igũrũ. 18. Na niĩ ngũkwĩra atĩrĩ, we nĩwe Petero, ona igũrũ rĩa ndũmba ya ihiga, rĩrĩa nĩ ngaka kanitha wakwa, ona ihingo cia kwa ngoma itikaũtooria. 19. Nĩ ngakũhe ihingũro cia ũthamaki wa igũrũ, na kĩrĩa o gĩothe ũkũhe gũkũ thĩ, na kĩrĩa gĩothe ũkuoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo igũrũ, na kĩrĩa gĩothe ũkuohora gũkũ thĩ nĩ gĩkuohorwo igũrũ. 20. Hĩndĩ ĩyo agĩkania arutwo ake matikae kwĩra mũndũ ona ũmwe atĩ nĩwe Kristo. 21. Gwata hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩitĩka kũmenyithia arutwo ake atĩ no kinya athiĩ Jerusalemu na athĩnio nĩ maũndũ maingĩ moru nĩ athuri na athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa, na oragwo, na mũthenya wa gatatũ nĩ akariũkio. 22. Nake Petero akĩmũhira ndundu agĩitĩka kũmũkania akĩmwĩra atĩrĩ, ũraiga gwĩkwo ũguo Mwathani? Maũndũ macio matikanagũkore ore. 23. Nake Jesũ
akĩhũgũrĩra Petero akĩmwĩra, coka na thutha wakwa Saitani, we ũrĩ mũhingithia wa ũndũ ũrĩa ngwĩciragia maũndũ marĩa ma Ngai tiga ma andũ. 24. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, mũndũ o wothe angĩenda kũnyuma thutha nĩerege oe mũtĩ wa kwambĩrwo anũmagĩrĩre. 25. Nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa wendaga gũtũũria muoyo wake, ũcio nĩ kũũrwo akorwo nĩguo, na ũrĩa ũkũũrwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa, ũcio nĩ akaũtũũria. 26. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ eguna nakĩ ona angĩgwatĩra thĩ yothe na aorwo nĩ muoyo wake? Kana nĩkĩ mũndũ angĩruta atũũre muoyo wake nakĩo? 27. Tondũ rĩrĩ, mũrũ wa mũndũ ndarĩ hingo agoka ena riri wa ithe hamwe na araika ake, no hĩndĩ nĩ agatũũra o mũndũ o ũrĩa ũringaine na ciĩko iria aneka. 28. Na nĩyo yakũrĩkia. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, atĩ andũ aya marũngiĩ haha nĩ harĩ amwe matagacama gĩkuũ ona atĩa, matambĩte kuona mũrũ wa mũndũ agĩũka ũthamaki wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arathime ciugo ciake. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Phyllis Wambui, na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Thank you athomi. Tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo rwa gũthagathaga ngoro citũ nĩgetha tuigue kiugo kĩa Mwathani. Tũkũrũgama na igũrũ kanitha. Iria njerũ 66 na iria ngũrũ 55. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, ĩrĩo kiugo kĩa ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ kiugo gĩaku kĩrotuĩka gĩa gũtũgucagia tũkwendage na tũgũtungatĩre twĩna wĩtigĩri. Twanyiha magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũtĩĩa tũgĩkwambararia tũkĩmenya Mwathani no kanya kangĩ ũtũhete Jehova Ngai wa matu-inĩ, na nĩgetha tũigue ũrĩa ũkwenda kwaria na mĩtũrĩre ĩno itũ Mwathani. Gĩtũteithie Jehova, we ũtũũraga muoyo oya ithenya rĩaku Ngai. Ciria maitũ Mwathani tũkwenda kũmahitha harĩ we Jehova. Kĩrĩa gĩothe gĩũkaga gĩkaiya andũ aku maiyo nĩ twagĩũkĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twakũhoya Jehova Ngai, ingĩra gatagatĩ-inĩ na nĩgetha ũthamake
na niĩ mwathani ndũmĩra ta kĩndũ gĩaku Jehova. Mũgambo ũyũ wakwa mwathani tuĩka wa kũwoya ũtuĩke coro waku Ngai. Ndahoya kwagahwo nowe wonekane mwathani. May you take preeminence, dear King of all glory. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Kanitha tũikare thĩ. Nyambe njuge njĩtagwo wa njĩra kana Mĩrĩ wa Njũgũna. Makĩria ma mothe nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngoragwo na district ĩtagwo Bethlehem ĩrĩa tũtongoragio nĩ Elder Charles na mũtumia wake Ruth. Let's appreciate them. Nĩ mararuta wĩra mwega thĩinĩ wa district itũ. O toguo mwaigua ũmũthĩ Bethlehem gwĩ kũndũ tũrathiĩ na tũrarĩkanĩra tondũ athuri matiatũrugĩire Sunday. Ũmũthĩ nĩo megũtũrĩithia kĩroho. Mwathani agocwo. Next month tura celebrate gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩguo nĩ December nĩ mweri ũrĩa tũ celebrateaga gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Na nĩ ngwenda twĩyũrie ciũria kuma hĩndĩ ĩrĩa twamenyanire nake nginyagia ihinda rĩrĩ. Na thimu yakwa ndĩmĩhete title, Who is Jesus to you? Jesũ no hariwe. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka, gũcokeria LCC ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩhokera kĩgongona na Ngai kũnyamũra nduĩke wa kũrũgama. The second nĩ gũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho tondũ ndũgamĩte haha na license yake. Mwathani agocwo. Koguo ndiroya ũndũ ũcio ũtarĩ wa kawaida. Ciũria iria ngwenda o mũndũ eyũrie kana twĩyũrie. Nĩ rita rĩa mbere rĩrĩkũ waiguire ũhoro wa rĩtwa kana Mwathani witũ Jesũ Kristo? No wa kũmenyithanirie na Jesũ? Waiguire ũhoro wake thĩinĩ wa Sunday school, kanitha-inĩ, kana nĩ mũrata wa kũintroducire kwĩ Jesũ? Wamenya no? Did you struggle na revelation ya kũmenya Jesũ no? What impact? Wamenya no? Ũndũ ũcio wagĩire na impact ĩrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Were you excited? Were you puzzled? Or you were scared? Wamenyana nake rĩ, wamenya no? Ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte mũtũrĩre waku ũgarũrũke? Na kĩũria kĩa mũico, we ugaga Jesũ no? Ciugo iria ciatũtongoria ciĩ John 6:41-42 rĩrĩa Afarisayo Mwathani witũ Jesũ Kristo oigire atĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa umĩte igũrũ. Moranirie, ũyũ githĩ ti mũrũ wa Jusufu na Mary, angĩkiuga atĩa nĩ mũgate? Mwathani agocwo. Wathoma Mathayo 15 nĩ mahinda marĩa Jesũ afeedire the 4,000 na arĩkia kũmafeed, territory ĩyo yarĩ ya the Gentiles. Ũkĩrĩkĩrĩria kĩroiga nĩoimire kuo, arĩkia kũmadisperse nĩoimire kuo na agĩthiĩ Magdan. Magdan is a Jewish territory. Na nĩho tũrambĩrĩria ithoma ritũ Matthew 16. Andũ arĩa matũnganire na Jesũ marĩ Afarisayo na Asedukai, na makĩenda kuonio kĩmenyithia kiumanĩte na igũrũ. It is amazing or unusual grupu ici igĩrĩ gũka hamwe na nĩgetha ituĩke cia kũ-oppose Jesũ tondũ mationanaga, marĩ na mawĩtĩkio tofauti. No haha nĩ moka na manyitana
na nigetha magerie mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ andũ marĩ very important in the Jewish community. No religion yao kana mawĩtĩkio mao marĩ tofauti. Afarisayo nĩ metĩkĩtie atĩ mũndũ akua nĩ akariũka rĩngĩ. But the Sadducees kana Asadukai matietĩkĩtie ũhoro ũcio. Na kuoguo gũka kwao nigetha ma oppose mwathani witũ Jesũ Kristo warĩ ũndũ wa magegania. Nĩ mokĩrĩire kana maopposaga marĩ na itũmi citiganĩte. Afarisayo maopposaga mwathani tondũ Jesũ ndarĩ mũfarisayo tao. Wakerĩ matietĩkanĩtie na ũrĩa Jesũ abundithanagia. Kana matietĩkanĩtie me ũrĩa mangĩendire kũigua akĩbundithania. Remember, Afarisayo moĩ ũhoro wa the Old Testament. Ĩyo nao mamenyete ũhoro wayo piũ. No matietĩkanagia na morutani ma mwathani witũ Jesũ Kristo. The Sadducees kana Sadukayo nayo on the other side me wathani me hinya mahetwo kana authority kana power mahetwo ni the Roman government. Na kuoguo Jesũ nĩ atuĩkaga an influencer, nĩ atuĩkaga popular kũrĩo. Na nĩkĩo mendaga kũmũkĩrĩra tondũ nĩ monete nĩ atuĩka popular mũno, na kuoguo kanya kao yani nĩ monaga ta mangĩtunywo wathani ũcio mahetwo. Na kuoguo magĩũka kũrĩ Jesũ makĩmwĩra tuonie kĩama kiumanĩte na igũrũ. Ndiũĩ mendaga kĩama kĩhana atĩa. Ndiũĩ kana mendaga mũgambo ume na igũrũ ũmarĩrie, kana mendaga riũa rĩrũgame o kĩndũ mangĩona na maitho mao na nigetha makĩone. Mwathani agocwo. No ũngĩthoma Mark 12, Jesũ rĩrĩa areheirwo a man who was possessed, arĩ gĩtumumu na arĩ gĩtaigua, na hĩndĩ ĩrĩa mũhonirie Afarisayo moigire aratũmĩra hinya wa Beelzebul, the prince of demon. Koguo hatirĩ hĩndĩ metĩkĩtie authority ĩrĩa, the divine authority ĩrĩa yarĩ na mwathani witũ Jesũ Kristo. Na haha nĩ moka kuuga monio kĩama. Mwathani agocwo. Jesũ ndetĩkĩrire kũ bow down to their request. Ndetĩkĩrire gũtuĩka atĩ nĩ ekũhingia ũrĩa marenda. Akĩmera kĩama kĩrĩa mũngĩonio no kĩama kĩa Johana. Na ũhoro nĩ mũcokere o rĩngĩ Matthew 12. Aragia ũhoro wa kũriũka gwake, gũkua na kũriũka gwake. Na nĩ wamerire nĩ mũĩ kũmenya the natural, kwaria ũhoro wa the natural, gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa mekuo, no he maũndũ matamũtaũkĩtwo, and especially mahinda marĩa marĩ mo. Matiahotete gũtaũkwo nĩ mahinda marĩkũ marĩ namo. Ona ihinda rĩrĩ noguo kũhana, na nĩ tũrahinyĩrĩrio. Let us be alert of the times that we are in. Maũndũ maya nĩ tũramona o ũguo Afarisayo na Sadukai mendaga kĩama. Ona mahinda maya kũrĩ ona andũ tũhana ũguo kana mahana ũguo. Matira oppose Ngai na matira oppose Jesũ, no hari ũrĩa marenda kũ define Jesus, kana hari ũrĩa mangĩenda kũ define Ngai. Mari ũndũ ũrĩa mangĩenda kanitha ũkorwo ũhana, mari ũndũ ũrĩa mangĩenda kĩhunjio gĩkorwo kĩhana, gĩkorwo gĩ chapter iria, specific chapters kĩhunjio kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩrutwo. Ũndũ ũramakenia, ũndũ ũramacanjamũra, ũndũ ũramera mwatungatĩra Ngai nĩ gũgũkorwo na 1, 2, 3. Mwathani agocwo.
no tutikwenda kĩhunjio kĩratwĩra nĩ kũrĩ iherero, matikwenda kĩhunjio gĩkũmera nĩ kũrĩ igũrũ, na matikwenda kĩhunjio gĩkwĩrwo nĩ gũgakorwo na judgment. Na kwoguo nĩ tũrahinyĩrĩrio oro na ithuĩ ihinda rĩrĩ, tũmenye mahinda marĩa tũrĩ, tũmenye gũthoma mahinda, tũmenye ũrĩa Ngai aratwĩra kiugo-inĩ gĩake. Mwathani agocwo. Tũmenye maũndũ marĩa Ngai areka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, supernatural, ti marĩa monekanaga na maitho, but there is a supernatural things onawe ũngĩũrio ũtarĩrie mahana atĩa ndũngĩhota. Let us be aware ya maũndũ macio. Moving on to verse 5. After the confrontation ya Jesũ na Farisayo na Sadukai, kiugo gĩkoiga atĩ Jesũ na arutwo ake magĩthiĩ Galili. Na makinya akienda kũmabundithia kana kũmaruta ũtumumu ta ũrĩa warĩ na Sadukai na Farisayo, tondũ marĩ na ũtumumu wa kĩroho. Na haha agĩthiĩ keheri-inĩ na arutwo ake, njĩra yonao kũmaruta ũtumumu ũcio wa kĩroho. Na nĩho amerire memenyerere the yeast of the Pharisees. But it was disappointing, tondũ arutwo manjĩrĩirie kũng'ung'uana o enyewe makiuga matinakuua mũgate. Ũtumumu wa kĩroho. Mendaga kũrutwo makorwo me aware wa mahunjio kana morutani marĩa mangĩtũma relationship yao nake ĩthũke, no matiakũranire. Jesũ aringithanagia morutani ma Asadukai na Farisayo na yeast. Ta arutwo a Jesũ kana arũmĩrĩri a Mwathani witũ Jesũ Kristo, we are being cautioned about the false teachings. They are prevalent, especially mahinda maya. The prosperity gospel. Mamwe marehagwo nĩ andũ tũũĩ, but it is not easy. Ndũngĩ-detect. Kĩroho-inĩ ũtakũrĩte ndũngĩ-detect maũndũ maya, no makumie wega-inĩ wa Ngai. Mwathani agocwo. They are dangerous. Na nĩ ma-affectaga relationship itũ na Ngai. Ũrĩa tũũĩ Ngai kana ũrĩa tũũĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo, tũkanjia kũmũdefine na maũndũ mangĩ. Ũyũ ũratwĩra tũkorwo twĩ aware kĩroho. We need to be alert. Maitho maitũ ma kĩroho mahingũke, na tuone the signs of God thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na ũma wa Ngai kana ũma wa Jesũ no thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ wonekanage na umanage kuma ngoro-inĩ citũ. In a world that is full of spiritual blindness, Roho wa Ngai nowe ũngĩtuĩka wa gũtũteithia, wa kũmenya mahinda na ũma wa kiugo kĩa Ngai. Na ndĩna kĩũria ingĩenda kũũria, kana o mũndũ wothe eyũrie. How much are you ready to struggle nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai? Maũndũ marĩa me mĩtũrĩre-inĩ yaku, kana kũgiginyana kwa mũtũrĩre ũyũ tũrĩ naguo,
nĩ matũmaga wage gũkorwo ndũrĩ na ihinda rĩa gwĩciria ũhoro wa eternity. Maũndũ marĩa twĩ namo tũragiginyana na mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ makoragwo moete kanya, ũgakorwo ndũrĩ na ihinda rĩa gũkorwo ũgĩciria ũhoro wa eternity. Kana waima mũtũrĩre-inĩ ũyũ wa mwĩrĩ na nyamarĩ, mũtũrĩre ũcio ũngĩ ũgakorwo ũhana atĩa? Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ woyaga kanya ga kũhoya, nĩ woyaga kanya ga gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũrikĩra thĩinĩ wa kiugo kĩu. Nĩ ciũria ndũkanjokerie o mũndũ orona niĩ ndĩho twĩcokerie. Twamenyana na Jesũ nĩ arutaga ũtumumu wa kĩroho na agatũhe ũtheri wake twetĩkĩra. Wathiĩ chapter 13 kiugo kĩroiga Jesũ akiuma now from that territory agĩthiĩ Caesarea Philippi. Nĩ kũndũ kwarĩ populated na the Gentiles. Na tũkenda gũthomithio kana kũhinyĩrĩrio nĩ wega kuoyaga kahinda ũgathiĩ keheri-inĩ ũkorwo wĩna nĩ ũraranĩria na Ngai. Kuoya kahinda from our busy schedule, kuoya kahinda ũgakorwo na ihinda rĩega na Ngai. Na haha Jesũ nĩ endire kũria arutwo ake a very clarifying question, kĩrĩa kĩahingũrire maitho mao ma kĩroho. Akĩmoria andũ moigaga niĩ ndĩ ũ. The disciples were very honest with him. Na makĩmwĩra andũ moigaga wĩ Johana mũbatithania, angĩ makoiga wĩ Elijah, angĩ makoiga wĩ Jeremia, na angĩ makoiga wĩ prophet. Ithuothe nĩ tũĩ wĩra warĩ wa Johana, wĩra wa Elijah, na wĩra ũrĩa Jeremia ahetwo. Maybe the Jews makiringithania Jesũ na Johana na Jeremia na Elijah, meciria mao mahinda-inĩ marĩa marĩ mo ometagĩrĩra a political messiah ũrĩa ũngĩokire kũmaruta ũkombo-inĩ ũrĩa marĩ kana kũhinyĩrĩrio kũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ thirikari ya Roma. But Jesus masterfully agitake arutwo ake to the next level. Nĩ moiga ũrĩa andũ arĩa angĩ moĩ, akĩmoria a simple and a very profound question. Akĩmoria inyuĩ na inyuĩ mugaga ndĩ ũ? Mwathani agocwo. Kĩu nĩ kĩũria o mũndũ ũmwe witũ o mũthenya agĩrĩirwo nĩ kwĩyũragia Jesũ no o mũthenya. Hihi nĩ tũkũhana ta Peter ũrĩa woigire you are the Messiah, you are the Son of God. Hihi ithuĩ nĩ tũkuuga ũguo kana tũkũmũringithania na mwana wa carpenter? Mwathani agocwo. Kĩũria kĩu kũringana na ũrĩa ũgwĩcokeria kana ũrĩa ũgũcokia nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũ affect mũtũrĩre witũ ũrĩa tũratũra. Kwaria gwitũ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkĩ-reflect twa confess Jesũ no. Maũndũ marĩa tũreka nĩ magĩrĩirwo nĩ kũ-reflect what we have professed. Karũgendo ga gũthiĩ igũrũ kambagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩra na gũcarenda kwĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo.
mũtũrĩre ũrĩa twatũraga tũtoĩ nũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ wagarũrũkire na tũgakorwo tũgĩtũra mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Wĩtĩkio witũ nĩ ũrĩtuĩkaga wa gũtestwo. Nĩ morutani maingĩ marĩa me gũkũ thĩ kana morutani marĩa maingĩ tũraigua gũkũ mũhuro wa riũa. No Roho wa Ngai nĩ atũteithagia na agatũcenjia na akaruta wĩra thĩinĩ witũ na tũgatuĩka true disciples of God. Mwathani agocwo. Jesũ akiuga ũrĩa wothe ũngĩenda kũnũmĩrĩra no mũhaka atuĩke wa kwĩrega. He maũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩregana namo. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrerwo ũtigane naguo? What must you sacrifice nigetha woe mũtharaba-rĩ? Nĩkĩ kĩu Jesũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana Mwathani witũ Jesũ Kristo arakwarĩria agakwĩra ũregane nakĩo? Kĩu nĩ kĩũria gĩa gwĩcokeria. Gũtwarana kana kũmenyana na Mwathani witũ Jesũ Kristo ti maũndũ marĩa angĩtwĩkĩra, no nĩ karũgendo ga kwĩrega na kũneana mũtũrĩre witũ kwĩ Ngai. Mwathani agocwo. It is a call to self-denial. Ngai aragwĩta atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Mũndũ wothe ũbuataga kana disciple, a true disciple of Jesus Christ, kana mũndũ wothe ũrũmagĩrĩra Mwathani witũ Jesũ Kristo, angĩkorwo handũ araheo choices ya gwĩka ũrĩa angĩenda na ũrĩa Ngai angĩenda, tũrerwo tũrũmĩrĩre, we be imitators of our Lord Jesus Christ. True disciples of God, they are willingly to give up their lives na matue Ngai their final authority. Kũgarũrwo gũkũ kana kũmenyana gũkũ no kuo gũkatũ guarantee gũtũra mũtũrĩre ũrĩa twerĩirwo, that is eternal life. Kũrĩ andũ maragiginyana kana kũrĩ arĩa maragiginyana na thogora wa true discipleship. Jesũ arakũria kĩũria gĩkĩ, what do you say I am? Ugaga niĩ ndĩyo. Anja yaku na anja yakwa nĩyo ĩgatũ guarantee gũtũra mũciĩ ũcio wa igũrũ hĩndĩ ĩrĩa hema ĩno ĩkambũrwo. Mwathani agocwo. Anja yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ anja ĩgũkenia kĩrĩndĩ, nĩ anja ĩgũkenia Ngai, kana nĩ anja ĩgũkenia shaitani? Mwathani agocwo. Nĩngwenda tũrũgame as you reflect, Jesũ nũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kana we ugaga Jesũ nũ? Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũrĩa rugaga wĩtĩkio wakwa wũikaire. As praise team matũtongorie. Wĩtĩkio wakwa wũikaire gĩtina-inĩ kĩega, gwĩtĩkia mũtũũra muoyo ũrĩa wagwĩrĩire. Ndirĩ na ngarari
wa arĩa morĩte, aitire thakame yake nĩ ũndũ wakwa kĩũmbe, irĩ na ngara nyingĩ kana wĩtĩkio gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu, Ũguo nĩguo tũretĩkia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ gĩkuũ gĩaku nĩ ithuĩ gĩakuĩrĩire Jehova. Harĩa tumĩte tũkaga gũkũmenya we wĩũ, nĩ twahoya kũrekerwo mahinda maya Mwathani. That you have given us, dear Lord, a new revelation, King of all glory. Gĩtũteithie Mwathani, tondũ na hinya witũ tũtiĩmenya Jehova, gũkũranaga we wĩũ na gũconfessaga wĩũ Jehova. Mĩtũrĩre itũ Mwathani ĩngĩkorwo ndĩrakũgocithia, nĩ twahoya kũrekerwo na twahoya hinya ũngĩ mwerũ Mwathani. Reke tũgĩe na wambĩrĩrio ũngĩ mũthamaki mwega Ngai. And as we celebrate, dear Lord, your birth next month, King of all glory, atĩ nĩ tũtaũkĩtwo we wĩũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũkwenda gwĩtiganĩria mũthamaki moko-inĩ maku Ngai. Hinya waku ũrotuĩka wa kũgĩa igũrũ ritũ o ũmwe witũ Mwathani. Gĩtũtwarithagie Jehova harĩa wona nĩ twaima wega-inĩ waku Ngai, na mũgambo waku tũheheragĩre Mwathani na ũgatũcokagia. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Mwathani agocwo. No tũthiĩte o wega. Thank you our preacher. Nĩ kiugo nĩ gĩa tũkinyĩra kũringana na ũrĩa Mwathani ekwendete. No hena ũndũ ndarani atĩ ugaga Jesũ no thĩinĩ waku. Mwathani agocwo. Ndũkanjokerio mũthĩ. Tũkũrũgama nĩgetha tũkindĩre ciugo icio na rwĩmbo 307 icio njerũ na icio ngũrũ nĩ 328. Tũkũina verse ĩmwe. Yes. Utongorie Mwathani Jesũ mũgeni werũ-inĩ, mũhũthũ mwene hinya, itana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, ũnia ngoro yakwa, ũnia ngoro yakwa. tũrĩkie na wega. Jesũ Kristo. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya witũ wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Vincent Kuria, na ndagĩire taitu ĩngĩ njĩtagwo Baba Precious. Mwathani agocwo. Tũkĩhũrĩra Mwathani rũhĩ na ndĩkĩre mũhonoku. Jesũ nĩ mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa. Praise team. Ngũmũne kanya gaka